Akiaria hindi ya gukungwira muthi wa atumia thiini wa thi, mwandiki munene ruhonge-ini rwa njera Ndagitari Salome Biako augite thirikari ithiite na mbere na kuhitana na njuragano iria cikoretwo cigitungio atumia bururi-ini na guka na ceceni cia gutangikira mbara cia kimiciĩ ceceni-ini ciothe cia borithi guku bururi-ini. Munene witu minister ni arathiururuka bururi mugima ku make sure that there is a gender desk at every place nigetha to make sure andu aria othe mara suspecto mena ni maragera atumia aitũ ngero ni maranyitwo na magaikio thiini. We have been in conversation with the judiciary nigetha matikamaiguira tha. Abunge Jiji Kagombe wa Gatundu ya Muhuro na Njoroge Kururia wa Gatundu ya Rugongo makiuga gutirabatara watho ungi wa kuhitana na njuragano cia kimiciĩ indi ni mawatho maria mari kuo marutithio wira. Hata tukiongeza sheria, kwa sababu tuna Sexual Offences Act na tuna mambo ya homicide na hayo mambo yote, na yanajulikana kwamba yana sheria ambazo zinakabiliana na hayo mambo. Tukiongeza sheria haitasaidia. Kitu tunachofaa kufanya ni kuhakikisha sheria tunazo, kwa sababu kuna sheria mwafaka ambazo zimewekwa tayari saizi, lakini hatufuati. Nĩndanyitanĩra na andũ arĩa othe marathiĩ na mbere kuga atĩ atumia mamenyererwo mũno na matige kũhũrwo na matige kũragwo. Ta kũrĩa gwitũ Gatundu North nĩ ndĩrarehire igoti Gatundu North nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahũra atumia na kũmoraga, na nĩ gũkoretwo na andũ maroraga nginya airĩtu kũrĩa gwitũ. Tumahete mukana munene muno muno. Hindi ya ukungũĩri ũyũ thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki wa St Joseph the Worker Mutonya Ruiru, atumia magĩkũngũĩrwo ta itugĩ cia hinya harĩ gwaka mĩciĩ ona gũtwarithia bũrũri na mbere. Tondũ mũtumia ona tũkĩra thĩinĩ wa mũciĩ no tinyitaga itemi apart from mĩthũkũmĩre, no nyitaga itemi rĩnene mũno tondũ mũtumia nĩwe nyina wa kila kitu. Mutumia akorwo mũciari wa mũthuri na ciana ona maũndũ mothe makorwo me mũciĩ, mũtumia nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire part ĩrĩa nene. I'm also taking the opportunity to wish them happy Mother's Day, na nawaambia msingi wa familia ni mama. So the mother is the one who builds the home or destroys that home. Nĩ andũ a bata tondũ nĩo mena athuri manyitanaga magathondeka mũciĩ. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mũtumia ndũngĩkorwo wĩ mũndũrũme ũkinyanĩrĩte. Ihinda-inĩ rĩu mũthikabu mũteithĩrĩria diocese-inĩ ya Nairobi kanitha-inĩ wa Gatoreki David Kamau akĩũria atumia gũthiĩ na mbere na kũrũgama ithenya-inĩ rĩao mĩciĩ-inĩ na kũmĩnyitagĩrĩra na mahoya. Mujivunie kuwa mama eh? Bikira Maria jivunia kuwa mama eh? Na ukalie kiti ya mama kabisa katika familia eh? Usione aibu kuwa mama eh? Kwa hivyo congratulations. Mama Bikira Maria alikuwa mama kama ninyi eh? Ngiribotera Inooro TV kuma Gatitũ Gatundu ya Mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.